Kalameni afukuza mke wake kwa kusaka nguvu za giza, akiamini ndoa yao itadumu. Mundurume umwe na ingatite mutumia wake amuingata niki ni tondu ni athiete gwetha hinya kuma kuri arogi ati nigetha kihiko kiao kirume. Arakorire mutumia wake muhuko-ini wake ena mitwe ya nguku njiro na nguku ndune ati nigetha kihiko giake gikorwo kiri kiega. Ati mutumia ucio ni okiraga utuko andu makomete akaiguika akiina muthuri ucio araugire gutiri undu ungi ni ainuke moja kwa moja. Hautoshi mboga, ademwambia Polo aliyemtaka. Mundurume umwe nake ni akorete hatikaini ya kwirwo ndahana uria muiritu ucio arenda, ndari na mbia iria muiritu ucio angenda, ndari undu ahana. Muiritu ucio aramwirire ni ndithiaga na andu oro uguo, njaragia mundu wikarite wega, kibeti giake ni giikaire wega, ni ahana wega, no riu wenda kurora wira waku no kuharanjwa guku coka geuge ni uranyenda, ndambe uthii wethe mbia muthuri uke twaranirie. Mundurume ucio no gatuthi gake arahurire mwaki, arathieta kwahia. Reke tuthie page 1 ya gatheti. Sheshe ni hakuhe nawe.